demu ya Ruiru ni imwe ya demu ile itegaga maĩ ma kũhũthĩka nĩ aikari a Nairobi. First Lady Margaret Kenyatta atongoria igongona rĩa kũhanda mĩtĩ ya mĩrangi. Hũgũrũrũ-inĩ cia demu ĩno ĩrĩa ĩteithagĩrĩria harĩ kũiga maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. This tree planting activity is an example of others that are taking place around the country because we have begun to understand and appreciate the true value of forests in our lives. Our forests and trees support human lives in many ways. They support our food security and are home to indigenous trees and medicinal plants. They are important to economic and fuel source. Arauga ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri nĩ kuumana na mathĩna ma ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũkuo harĩ bata wa bũrũri kuoya ikinya. This is a true demonstration of the seriousness we are taking as a country to address the issues of environmental sustainability in response to erratic weather conditions that we're experiencing. Aroria Mũkenya wothe kũnyita itemi ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ ũndũ ũmwe na honge itiganĩte kũnyitanĩra na mũingĩ. Let us also work closely with local communities and apply appropriate forest management interventions that will positively contribute to an effective and healthy ecosystem. President Uhuru Kenyatta, kiumia gĩthiru, nĩ aathanire kwambĩkwo kwa mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa bũrũri gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ, Wanyamũ.